Family ya Patrick Bahati kahĩ ka mĩaka 8 karĩa karĩ mũrutwo wa thukuru wa Pebbles Academy Thika nĩmarathiĩ na mbere gwetha kĩhoto kĩa mwana wao thutha wa gũkua na njĩra ya kĩriga thukuru. Gũkinya rĩu family ya Patrick yugĩte thukuru ũyũ ndũrĩ wa mera na njĩra njega nĩkĩ kĩrathire na mbere nĩguo Patrick akue. Kũringana na mami wao wa mwana ũyũ atarĩrie Patrick nĩamwĩrĩte ere mwarimũ wendaga gũteng'era mahenya ma cross country no mwarimũ ndaigana kũigua na hau niho mathĩna ma Patrick marambĩrĩirie kũringana na riboti ya thukuru. Thukuru yugaga Patrick aringĩkire rĩrĩa hateng'eraga ndeto ĩrĩa family ĩreganĩte nayo. Rĩu marenda thukuru ũyũ heane ndeto kiumbũrũ gĩa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa Patrick na matarĩrie kĩrĩa kĩratũmire matigwo na nguo ciake na macihũre ũndũ ũrĩa ũratũmire meurie ciũria nyingĩ. Akenya mwena wa comment section makorwo makĩandĩka ũũ: Hena Miririni mama yao kwa mimi this news imenichokesha kuongea ukweli baba turehemu. Hena Sera Ndung'u kwa woi Jehova Ngai mwathani weona ginya hitho-ini just prevail for this young boy. Hena Msoka Chocho Kigumo kwa Ngai amuhe thayo. Hena Ann Mũngai kwa mwathani gitagira ciana cie thukuru. Hena Shiro Maina kwa woi mwathani ahe ciari Patrick Rosha na kihoto kia kwa mwana wao kioneke. Hena Wawesh kama waikia muho wake na kuga maundu marĩa mekwo Kenya. Hena Jacinta Janesa kwa woi Ngai. Hena mama ke Janesa kwa woi mwathani ririkanaga ciana citũ cie thukuru. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro ni no ngũhoya na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo subscribe na kũtũ follow mwena wa TikTok ĩno ya Mwangi wa mohoro.